Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rwandĩkĩte andũ matanyihĩire milioni 2.5 mawĩra ma ĩmwe kwa ĩmwe. Aya nĩ ethĩ na akũrũ arĩa matũire mehokaga ngari ĩno ya magũrũ merĩ na ikinya o rĩothe rĩa kũhatĩrĩria ona kana kũrehe ũndũ mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ nĩ rĩthũrimagwo na kinyi, na kũngĩtuĩka rĩtinathuthĩra ngoro cia atwarithia a nduthi rĩnyugutagĩrwo mahiga na kugĩrĩrio, na igeria rĩa kũrĩthing'ĩrĩria nĩ rĩgĩaga na ũritũ o ta kũgeria kũrenga mũtĩ wa mũgumo ũkĩhũthĩra kanyũi. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mĩaka thutha wa mĩaka, ndereti ya kũgathĩkĩra atwarithia a nduthi mawatho merũ ndĩkoretwo ĩkĩona ũtheri, na no gĩcunjĩ kĩnini kĩa mawatho macio marũmagĩrĩrwo. Mawatho maya maingĩ mekuo na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩka. Already nĩ makoragwo kuo. Tondũ ta rĩu gũtirĩ hingo tũngĩtĩkĩrio na ithuĩ mũndũ atwarithĩrie nduthi harĩa andũ maragerera. Tũkoria atĩrĩrĩ na twĩnyihĩtie mũno. Kaĩ mũtongoria witũ wa bũrũri ariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ twatũmire one gĩtĩ gĩkĩ. Mawatho marĩa marekĩra ona nduthi thaa ici gwĩkĩra taĩri nĩ thĩna. Kũrĩ mawatho mangĩ mangĩũka mahane tarĩ ma gũgũkũingata kana gũgũbuta wĩra. Tondũ rĩrĩ tũngĩũrũra thĩinĩ wa nduka ici rĩ, ndiũĩ kana no tuone helmet na mũhũri wa KEBS, tondũ ona tũtirĩ twacemania nayo. Na ndĩ mũrakaru mũno. Watho-inĩ wa kũramata nduthi ta ũrĩa wendekithĩtio nĩ seneta wa Kakamega Boni Halwale, kũrĩ maũndũ kĩhĩri marararaka atwarithia a nduthi. Wa mbere arĩ kũigua atĩ ndereti ĩno ĩngĩtuĩka watho, mũtwarithia ndarĩkuaga mũrigo ũkĩrĩtie kilo 50 hamwe na mũthii, ũgwati wa kĩoho kĩa mwaka ũmwe kana faini ya 100,000 kũrĩ arĩa marĩra njama ya gũtharĩkĩra kana kwendanĩria guoya, kĩoho kĩa mĩeri 6 kana faini ya ciringi 20,000 kũrĩ arĩa matwarithirie nduthi kũrĩa gũtagĩrĩire ta barabara-inĩ cia mũingĩ cia magũrũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ona ngoro nĩ mũrageria gũthondeka mawatho, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenyithio ũhoro wa boda, tondũ andũ a boda no mbeca magĩragĩrwo no gũtirĩ ũndũ mekaga. Nĩ tũkwenda ona bũrũri ona ũgĩthondekaga mawatho macio ona moke na kamũhari karĩa gega thĩinĩ wa gatiba kaugĩte mũndũ agatunyagwo ekire ireki. Hau nĩ tũgwĩtĩkĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkira. No kũngĩkinyanagia hatirĩ ona ithuĩ tũheo wĩyathi na kĩrĩa gĩgitũ kĩrĩa mũndũ aracaria o metagĩrĩra pay slip, no ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twetagĩrĩra. Mawatho maingĩ nĩ moke matũrie mawatho marĩa mangĩkĩra, tondũ nĩ tũĩ nĩkĩ tũngĩkwo. Kũgera pavement-inĩ ũcio no watho ti mũru, tondũ kũgera pavement nĩ ũrahĩngĩcana na andũ na mathondeke bara wega. Jeshi ya nduthi ĩrauga ona ĩkĩnyitaga mbaru mamwe ma mendekithia maya ta mũtwarithia kũgĩa na marũa ma gũtwarithia nduthi, helmet 2 yake na ya mũthii, gĩko gĩa gũthima ũritũ ũrĩa makuaga no kĩreme, na no ta gũcokanĩrĩria rũru rwa ngũrwe na kũrwerekeria mũthigiti wĩhumbĩte kanjũ ndũngĩtĩkĩrio. Atĩ ũkuage mũndũ wa kilo 50, kwarigwo kwĩ na andũ mena kilo kinya ta 100 makĩrĩte ũno gũkũ nĩ kwa waru, tũihũrĩtie kũihũria tũgakĩona mũndũ ũcio karigwo atĩ ũrĩkĩmwĩra kana nĩ kũmũrengania kana nĩ atĩa. Rĩrĩa mũndũ angĩmũkora na arenda gũtwarwo na rĩngĩ kwĩna emergency ho, ndarĩ na ratiri ya kwamba gũthima mũndũ ũcio kiro. Hĩndĩ ĩrĩa makũgathĩkwo tũkamba gurio handũ haha kana nĩ hega kana ti hega. Gatagatĩ-inĩ ka mendekithia mangĩ nĩ ũramati wa nduthi kũigwo rungu rwa kamĩtĩ thuranĩre cia kaunti, kũrĩa mũtwarithia arĩ yandĩkithagia na kamĩtĩ ici gũcoka kũneana marũa ma atwarithia othe a nduthi arĩa meyandĩkithĩtie o thutha wa mĩeri 3 kũrĩ rũhonge rwa kũramata ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA. Kũngĩtuĩka ndereti ĩno no ĩtuo watho, mwana ũrĩ wa thĩ wa mĩaka 13 no akuo ĩndĩ nĩ abatiĩ gũkuo hamwe na mũndũ mũgima, na nduthi yothe no nginyagia ĩingĩrio sako-inĩ na ĩgathĩkĩrwo tracker. No watho rĩ ũgĩthondekwo rĩ nĩ magĩrĩire makahutisha arĩa marathondekera watho ũcio. Wajoka ũkakuua atĩ mwana wa standard 8 ndagakuo nĩ nduthi mĩaka 13 gũikũrũka atĩ akuagwo na mũndũ ũngĩ thutha. Ũguo na njĩra ithiĩ na mũtumia wako tũgokĩra tũgatwara mwana wa standard 8 cukuru agathiĩ amũnyitĩte gacoka kamũcokia. Kũguo nĩ gũthũkia wĩra gũtũnithia maguta. Mwahũ wa atwarithia a nduthi marauga marakundio thiki mahenetio nĩ maĩ, kuona ona matiũragio mawoni ma kĩrĩa mangĩenda kĩrũngo rũhonge-inĩ rũrũ, makiuga itanya rĩa mendekithia maya no kũmahatĩrĩria na njĩra ya gũtogereria ndogo mwatũ ũrĩa maturagĩra ũkĩ nĩguo mahuke. Mothe kenda
wa 10 marauga no gutuika mawatho maya mari na wega wamo ni maigi na ni marahanyukio ihenya inene rira ringiuna gikwa ihatha. Bururi utari mawatho ndwathikaga nona atwarithia a nduthi makirehagirwo mawatho na mitaratara meru ire rongoririe kurunga ruhonge ruru. Marauga ona meharire gukorwo makirumirira mamwe ma mendekithia maria mendekithitio thiini wa ruhonge rwa ukui wa nduthi. Kihani ati aingi ao matikoragwo maikuruhanio mendekithia maya magithugundwo. Ng'ano cia nduthi kuma guku mucii munene wa Nairobi. Njitagwo Julius Kareithi wa Munene.